he hormone ĩngĩ ĩrĩa na ĩtagwo rĩrĩ luteinizing hormone ĩrĩa ĩtũmaga itumbĩ rĩke atĩa rĩcarĩke. Icio ciothe icokirio na liver no nĩ hormone ici ingĩ tũnyuire. Ici tũnyuire external tũciĩtaga exogenous hormones. Harĩ ĩngĩ ĩtagwo progesterone. Progesterone nĩwe ĩrĩcarĩria mwana ũrĩa woha nda na mũthenya wa mbere nĩ ekwenda nutrition na aikũrũka rĩ aikaraga thikũ icio 6 nginya 7 agĩkauma fallopian tube-inĩ ĩgĩikũrũka ĩkĩgwa na kũrĩa rĩ kũrĩa ndĩrakwĩra nĩ gũthorojanire tondũ uterus nĩ hianĩte ta itwara rami rĩu ĩgĩthiĩ kwĩnyitĩrĩra rĩ nĩ gũtindũrũka ĩratindũrũka ĩkoima. Ũĩ nĩ atumia igana kengwĩre a fact take it to the bank thĩinĩ wa atumia 100 arĩa mekuohanda ũmũthĩ arĩa magakorwo na ihu rĩu thikũ 10 kuma ũmũthĩ makoragwo me 60%. 40 nĩ moraga matikaga implantation nĩ ũndũ wa nutrition nĩ njũru nĩ ũndũ itumbĩ rĩtinona gwa kwĩnyitĩrĩra rĩthire rĩakinya kũrĩa gakora irema cia abortion rathiĩ akinya kũu yakora kũu rotuba ti njega ũtingĩhandĩka waru rĩagaragara rĩoima. Koguo nĩ twana tũrĩa tũra